Mĩhang'o ya mũingĩ kũheana woni wao wĩgiĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kaunti-inĩ nyingĩ ĩtigĩtwo moko-inĩ ma mũingĩ gwĩthomithia na gũtua matua mao kũringana na ũrĩa mataũkĩirwo nĩ ndereti ĩno. Na mĩhang'o-inĩ ĩno yothe ambunge atongoria monekire gũikara haraya na mũingĩ. Mbunge nĩ yagu nĩ kũrehete andũ ayo gũkũ moya mawoni ma andũ macoke batakora ofisi ya MP tondu MP to wa gwitũ nĩ acainĩte ate Gachagua athiĩ kũndũ ngĩ expect andũ akĩamba moke moige ũtiganu na ũrĩa aroiga na acoke atware anje yo kũrĩa mbunge mathomithie mũingĩ kahora matarĩ na haraka. No tuonire kũrĩa mbunge makĩrĩa gĩthũngũ kĩingĩ gũtirĩ mũndũ aiguire maigire makiuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ ekũimpeachwo na ground iria tũtoĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu wabici-inĩ nyingĩ cia mbunge mĩhang'o yuma mĩnini na gwĩkururia kũingĩ na yacoka kũhingwo mathaa manini thutha ũcio. Nĩ atĩ harĩa tũkinyĩte rĩu bũrũri witũ nĩ gũturia maru ũraturia maru. Is fair. They must reconstitute IEBC. Moke maige, let us vote for the deputy president alone. Mũingĩ ugĩte atongoria ao matinagĩa na mweke wa kwanĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũthĩ wa kerĩ wa kũruta mawoni, na ũguo aingĩ ao matikũmenyaga kũrĩa mabatiĩ kũrutĩra mawoni mao. Ona thaa ici maũndũ maya ma kũruta deputy president tũtarĩ na IEBC gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa mũingĩ ũgĩbanga na kwamba gũthomithania bata wa kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno na gũcoka kũihũria iratathi rĩrĩa rĩheanĩtwo, makiuga wĩra ũyũ ũrabatiĩ kũrutwo mbere ya mĩhang'o ya kũngania woni wao yanjĩrĩirie. Tondũ gũka kũnengerwo fomu na kũiguithio nĩ ofici ya mũmbunge ũrĩa we ũgũcaina, ũndũ ũcio nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ mũno. So niĩ hakwa rĩ tũkĩaria cia Gachagua rĩ twambe tũrore nũ mũtongoragia tondũ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, ũguo niĩ nguga wote waende nyumbani. Gũkũ mĩhang'o ĩno ĩgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ, mũingĩ ũrerĩgagĩrĩra nĩ gũkorwo ũthomithĩtio na ũgatarĩrio na kingi itũmi iria ihandĩtwo nĩguo kũmũhagũra mũnini wa president mbere ya morĩtio woni wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.